Korogicokerio monologue wa studio kana ko ni kwenda kwigira na kindu ni ukwaria nao na andu aria me monologue wa studio ria ikwao ni megutira studio ege koragwo haria riro ndani ni ameku nigetha nao makoro makioya thimo yaku mekuhe namba no ni gukona kiurio kwenda nguririe ku haha thini wa studio namba yakwa kana SMS ni 22488 karibu sana na otogo ndakwira turugamirirwo ni Uwezo Lands Limited ngwabiria na mundu gwitwo MD wa company ya Uwezo Lands Limited etagwo Kevin, good morning. Good morning. Tutionanite mwaka uyu. Mwaka uyu tutionanite. Na jitikiri na gitio kinenya mbegure happy birthday. Thank you muno. Nito goru ko ni turakiega tenderi. Nito ngiguthondekeire keki tondu riri. Inoro citutire nito muzicio watu gina utana. Tugia kuhega keki no happy birthday. Thank you very much. Karibu. Ngakenera horo ucio na ngagicokeria Ngai ngatho. Njitikagia new year yanjagie hindere ya birthday yaku yakinya hindere raciarwo. Niguo. Koguo nyambe ngeithie mwiroreri witwa umuthi o hari ari na ndikimwire karibu muno show-ini eno itu mututhikiririe nginya haria turikinya mwisho nigetha tuhote kumutara uhoro wa kugura mugunda safely na transparently. Asante. Ucio ni MD wa company ya Uwezo Lands etagwo Kevin Wainaina. CEO wa company no etagwo Samuel Maina. Samuel, good morning. Good morning Getheji. Ko hana atia? Niko wega muno. We ndukire na birthday. Nie yakwa ni hituku. Tabe twira wa brother happy birthday. Niguo. Nigetha onake aigua kiri mucii. Karibu. Asante sana. Nyambe ngeithie mwiroreri witu o hari ari na aigithie o Uwezo Lands Limited ndimere happy new year to mwaka tucemanitie na maigua me mucii tutware na thabarĩ ino tumatare uria meguthi maigithitie na tukimatwarithie makinya macio mangi mothe. Yes. Karibuni sana. Asante sana. Riu ri ni njue last year ni turari na inyue haha na muroka maita maingi muno na ni twendagia kuria ria ndira ni gwathirire. Kuria ria ndira ni twarikirie. Yes. Na igithia ciothe tukimanengera title deed ciao o turia twakoretwo tukimerira. Na Dr. Paul Kifisho ari muigithia number 1 QBE na agikena muno ngamugeithia muno hari ari all the room na title deed ciao na ona kuria rundironi ru ni marehariria gwaka ende njirigite kuga kora angine mairigite kwao no na nie toro njoroga wa thĩ twakwiria ithuĩ ona ithuĩ titigagwo na thutha o haria twathie no nginya twakorwo na handu ona ithuĩ hau ni turabanga gugika kaundu nigetha ikinya riu ona rĩo rĩkorwo rĩkĩagĩrĩra no ona igithia aria me hau ri makorwo makĩigua ona o makĩrĩ mucii. Yes. Haya na mundu gitwo Kevin ni twakirikia kuria koguo mwaka ucio no mutare rari success. Mwaka ucio rari successful na by the way nyambe njokie ngatho cia mwanya. The last time twari haha apart from ria ndira twendagia haria mwena wa Rukanga uria tutigaritie broti ta inya peke yake. Ndi macokerie ngatho tondu hiriria twokire Inoro customer cia Inoro ni cia gurire almost 80% maumire haha ni customer ahuko Inoro kundi macokerie ngatho nyingi kuo mwaka ucio ni urari success nitohotete uguo CEO auga nitohotete kunengera andu title deed ciao nginya tukamahe confidence ya ate no make uguo auga niguo gwiciria tuguthakirwo tufisha tumone uria customer metikirite gwaka muno aria tweraga moke ma relocate aciari ao kuria kwari na harsh climatic conditions neo muno mokite gwaka mwena ucio tondu plots ito cikoragwo ready kabisa for development. Riu mundu gwitwo Samuel muthe woka nake ni nduri hindi ungitikira guka guku rocini okay moko matheri ni madingio kama moko matheri Njoroge wa Getheji. Yes. Umuthe ndokana haha mwena wa Gorifa. Gorifa ethini wa Kiambu County. Aya Gorifa ni Kiambu County. Gorifa ni Kiambu County. Yes. Actually municipality wa Thika. Tondu we Gorifa gothie Thika no ndagika 15. In fact tondu Thika riu ni gituikite ru smart city. Na riu ni wamenyera githi expandite. Taru ungiuma Thika ri uikuruka guka ginya Gatuanyaga kuu guothe ni Thika. Na ni urona gwakitwo biu. Ngoru tondu wa congestion na kina traffic koguo andu maroka mekite atia ru maumirite Thika town. Plus ru maisha ma Thika ru ndu mabatirite tondu uri kuigwa rukuru ni gwatuika city ukamenya maisha hau ni macenjia riu taru ngithi gutata ga froti ga town Thika ri etiru ingi mangihota kwigurira raisi andu ingi mangihota kwigurira tondu handu harendagio milioni 2 thaici ukora ni milioni 8 ni milioni 7 koguo riu gitumi kio gatuma andu makoru makiehera city mundu agathi handu angihota gwaka na akorwo na kawarari kanini ni undu ucio tugoka kuria mwena wa Gorifa kuria tukureheire brot cia 50 by 100 iria sire o ndagika 3 tu
That's 600 meters kuma barabara nene ya Garissa Road. Gorifa ndirona tandariria Kevin tathomithia haha wega gukuru niko Gorifa guku niko Gorifa project ito niyo ota mutugo tukairiga wega access roads tugatema wega na nona gateriga ku ni kega nona fara uria turatema nene ucio niguo mugunda wito fence niyo cio ni customer site na mugunda tuga clear wothe gutire na bush gutire na wira turakuheweta customer nona biko ni twikirite wega ate we wathie ku no kwajia gwaka immediately kana kurima icio ni bica cia neighbors acio ni neighbors Njoroge ithuĩ tutwaraga andu kundu kuria already gukurite kundu kwina value aya no akiona ngari ito ya site niyo tutwarite andu site in fact mugunda uyu ri tura launch Saturday meroka okay na already ni urona site visit ntwajetie guthie as soon as turarekirie value addition turajirie guthie na kumwena ucio na ugo CEO akugaga thaici thika ndungihota gwigwateria gateri thika town no ithuĩ ta Uwezo Land Limited because of our affordability na our mission na vision muthenya wa umuthi ni turarehe project ino ya Gorifa turamita Zawadi Gardens. Zawadi ni gift this is a month of gifting kwa jana ni wiki ni kimya kia wero tuka nginya utire no nginya bado mutuhe offer mugondo wigana atia mundu gwitwo Samuel mugondo Njoroge wogimete ithimi cigana atia wothe no 50 by 100 na turenda o andu 33 peke yake 33 people makoro magiseto handu hau na ni teri mwega muno no akorwo kiona hau bica-ini icio ni teri mwega muno ni kundu mundu angirima ni kundu ona andu aria makoro magithenio ni mirimo ya arthritis kundu kwe gukorwo na heho muno guko ni kundu mangiuka na maseto toru riera ria kuria ni riega riera ria Thika ni ukiriwe ritire heho na ritire urugari muingi koguo ni riera ri hau gatagate-ini koguo kindu ta mirimo ri ndigikorwo igithenia koguo aciari aria aitu tuiguaga muno ende guseto muciari kundu kuria angiuka amuseto wega ni kundu guku gwitwo tareke njuri andu ngire makorogo magitigira kundu nindu wa amenities ringi makona tari kundu gwa guteo na ndona ku kwina neighbors riera ria neighborhood ya gukwihana atia na guko ndona nigikuo gikaraga ku tondu ndona ni andu aria marigi wa ruthio miru turaria nema tondu ni Kiambu guku ni Kiambu koguo kuria andu ona kuria Njoroge moragia ati mutire migunda Kiambu ni makoretwo magituria muno riu Kiambu akiri Gorifa aria matoi county ya Kiambu Gorifa gukoragwo ku thiini wa Kiambu na Kiambu Thika municipality koguo guko Gorifa otoguo akorwo kiuga Njoroge ni kundu ati riera ria ku ni riega neighbors agukuru ni neighbor maragukaribisha koguo ti kundu urathi gwetherera ati ni guguka neighbor mekuo wetha ti kundu urathi gucaria mai ngurutako mai haha hena rũĩ rwa Athi River nginya mundu ngienda gukorwo akirima kundu kuu no kuhura mai na bombo yaku haria ukorwo ukirima tandu ndakorire ku neighbors ya ku hwai ndirari ku ndakorwo kwina neighbors makoretwo makirima ku nginya sunflower bebe ku ciagirite muno indo ta cabbages na nyanya ku ni ukurima wega muno na turakurehera na bei njega muno Njoroge wage muredi atia ona niho andu metereire turakurehera na only 600,000 aikorwo kiriha cash ungira kuriha kahora ri turakwenderia na 650,000 deposit tugagwetia only 250,000 balance tukuhea mieri 6 no nduria nyingi wa kugegania muno Njoroge wa githinjire thogoro uyu akiri hamwe na title deed gutire kindu kingi ugacoka kuongerera gutire kindu kingi uracoka kuongerera hau wari ha icio ithu no title deed tajira mugondo we Gorifa town ri uguthia atia we ha Gorifa town ri ni ukuona Dillons mukawa munene muno ukoragwo hau uguikũrũka hanini uhituke hau borithi makoro maigite nyambo bump ya mbere ni gukora wabe uhituke first entrance on your left ni gukona barabara ingirite mwena wa left uhituke the second entrance iyo yake ingira nayo kuma hau ona ni ukuona uria barabara tuthiite turimite uguthiganya hau mugunda ni mita cigana rukuma hau ramine ri nginya mugunda ni mita cigana ni mita 500 andu ni methimagira by the way riu ndikuciria ndongehenia customer by the way Kevin horo wakwira customer atia ngaki ni oke aingire ngari ni kana mathie magoro magithimaga ni mita cigana mita 600 ayo ni town na mundu ngienda nginya guthie tha ici hura namba eno ya thimu 0792 444 222 0792 444 222 site visit togo twaro riu na gutire kindu turakurehia Njoroge wa githinji ni ndende gwikara hari we Samuel ringi wajira ino ri ni uria thikara twikire city ri ni kwandu andu matinda gwikara town ni ningi city thiini menda gwikara outskirt ino ni outskirt ya Thika town ino ni outskirt ya Thika town riu kuria riu urakora
gitumi muno kiria gitumaga andu aingi kaingi matirenda muno guikara tondu taru ngero kuri economy itu ihana ri ni kuretwe kiambatira muno na guku theri besa ti nyingi Njoroge wa Githinji au wakora mundu arathiru haria arona hena affordability handu urona atiriri no ngoro na kia giakwa haha njare no hande tuthukuma nigetha ndona kamutu mwena uria tuthukuma ndigukiruta hanja ni muthenya ucio gagituka kuria mathukuru mari ku Njoroge wa Githinji kuo ndurithi gucaria thukuru ati mwana arithie thukuru thika asa thukuru no hau gugu urakorwo ukiona uthaka mwega muno wa Kirima Mbogo nona Kirima Mbogo uria kionekaga njigua governor ni endete muno mwena ucio gwathia na helicopter kuria Kirima Mbogo gakiona wega muno koguo kariera kega muno kwe karauma kuko irema-ini koguo ni kundu ungiikara wega muno kiria urabatara no gutuhurira namba eno ya thimu tukorwo tugigutwara 0792 444 222 0792 444 222 kana tucerere haria office-ini itu Njoroge hamwe ha twi haria Ruiru town Ruiru ndani nyumba itagwo Gakedo House house second floor room number 201 ukiambata stairs uone kuna Uwezo Land Limited if you are taking you home Fadhilatire kindu ta thitima na mai na indo ici amenities zire ona ndingi mundu agitengera thibitari thukuru maundu ta macio mahana atia maundu macio mothe ri ni turoraga tondu tutingitwara customer handu hatari na speculation na value na muno wenda muigithia aka enjoy investment yake umutwaraga handu haria hena government facilities thibitari rio hau ya Gorifa hau hena Gorifa high school hena Gorifa primary arafu hau ogo sio akugaga hau wahitoka Dillons ri by the easiest landmark bona sio ni hau raingira mugunda witu ri hena mukawa urako hau it is very obvious ndungiura just on your left hena mukawa urako hau ugo thitima ciredi no kwiguceria my in fact me mugunda no kwitapira ugo maundu macio mothe tukoretwo tukirora na nwanjirire hau hena rui runene muno rui hakuhi turutire raihu rui ni ruriku ni rui ruria rugerete haria Thika rwitagwo Athi River na rui ni rurutitwo Canal iria ingirite kuya mwena wa Machakos County okay rui na mai ma rui ni fresh kuo ni mai mundu angihuthira ni mai ungitilt ukorwo kimanyua to no mo makorwo makinyua ni aikaria Thika town mawerwo haria ni Thiwasco in fact ona mai ma Thiwasco mekuria tondu maharurukite na barabara iyo thitima ri ndikirio hau to gukigucia thitima ndiri haraihu ni basi ri niwe metereire Njoroge wa Githinji tutirabatara guthi gwetherera na undu uria ungi Njoroge wa Githinji ri ni tutinda tukerio horo wa the northern corridor barabara iria ikorwo ikiuma kuria Ramu yuke igithie nginya Thika na ni ratuo dual carriage ino ya Garissa road congestion utagwikorwo Thika ringi Njoroge wa Githinji koguo ha mundu no arute wira Thika kana Nairobi na uke na norare no ikare guko ni kundu gikara ni tondu kuma hau guthie Thika akire ndagika 15 guka haha Nairobi ona ndungeni na ithaa rimwe koguo ni handu ngikara ukaruta wira Nairobi ni ukuruta wira aikorwo andu a Murang'a ni makoma Murang'a na magoka Nairobi ri ona nyire riu ni nginya Sagana riu by the no kole mwendagia Sagana by the kuru andu ni mararara na mundu agoka Nairobi tondu bara ni yatuikire duo niguo tondu handu hagikorwo hena accessibility aikaria mwena ucio matigiekaga ringi na barabara iyo Njoroge ni urakiona yothe ni rami gutire handu urathi kugieka koguo kumira hau aikorwo nduri na ngari yaku ni ukuoya matatu cihurite ku cia Super Metro cia kuma Kitui ciothe cieko kumira hau guka Thika ndagika 30 wi Thika kana ndagika 20 guka ha town ri no ndagika nini andu ngeni na ithaa rimwe wi town ko ni kundu handu accessibility ni njega security ya kundu kuu ni njega no gutuhurira namba ya thimu ona ria maratwirorera mekuria nja wa bururi gokuria andu ndirona makiuria kou ri Gorifa ri mundu angienda guthi angithie atia no utume nginya muciari kana mundu uria wihokete kana we mwene aikorwo wi hakuhi no wirehe no gutuhurira namba eno ya thimu 0792 444 222 0792 444 222 uke tukuonie mugunda wionere uria turakwira niguo kuri na tugo tugitwarithania hau hangi ni njui to Gorifa ona gutikana turicoka tukirikireria Gorifa ringi niko kungi mwena ko Kevin mugunda uria ungi turaruguria ni wa Malindi Malindi Salagate bypass oria twendagia riu ni tohotithitio ni Ngai guhingura phase 4 because ya demand ya Malindi tutirenda kuma ko ithu tuthikagiriria ground tukamenya customer marenda atia na haria muhuko wa ukinyite koguo thaisi twina Bahari Gardens phase 4 Bahari Gardens phase 4 hau Malindi
Salagate bypass. Just 2 minutes from Baulala town. Ona ndorakinya Baulala town. Oraba gukinya mugunda. Ndeke ndirore nigetha amenye ni haha. Yes. Nikuo guku Malindi town. Iyo niyo Salagate bypass. Ino niyo imite Malindi town igoka kuria Savo. Yes, egathie kuria Savo ekaumira Voi. Na bara ino ni bara important muno ni okire kuhingura Kilifi County muno. Tondu bara ino ni bypass, ni ta shortcut ya kuma Malindi ginya tuge Voi kana Nairobi. Yes. Because dorathio rokangi na kuria Mariakani. Koguo ora tukaona bara ino ira cut. Just imagine Njoroge ira cut cost na ira cut time na 3 hours. Town yeno ni ya Baulala iyo tukunete hau niyo ikuhererie mugunda witu. Na wira mine. Ni ramine mugunda ni hutetira mugunda ni guocio o ta mutugo witu toka grade fara access roads toka clear ati customer dagathi ko bush clearing ati dogati dokeruta ndo Nairobi ati kana Malindi town mathie meke atia mago clear ugienda kurima mugunda wi sawa guku ri Malindi. Why invest in Malindi? Malindi re ni kuri na climatic conditions jega muno, especially we urenda kuhanda citrus fruits, we urenda kuhanda pineapples, we urenda kuhanda watermelon. Thoko eno ya Malindi ni climate ya Malindi ni accommodate thoko eyo na ndorathi kunene kwendia products yaku already how Malindi town kana how Kilifi guko ri murendi atia mundu gwitwo Maina ndona mugondo cio wi handu urutitie nginya rami mugunda witu Njoroge tondu ntwamenyire aigithe itu kiria mendaga ni twendaga mugunda ona gukorwo wi prime tondu ndugikiruta mundu Nairobi ucoke mutware kundu githaka-ini nikio wona mugunda witu korwo hutitie rami uri turendia thaici ane mweru actually Njoroge ino ni site visit ya keri tukorwo tugithie na this Valentine offer ile turakurehera. Actually Njoroge turaugiria atiriri tondu andu ingi ni mendaga gukorwo makiheo handu hena value na kiria wagura ukona ni kindu ona ekira gukenia riu turuga ona tutikwendia 50 by 100 tugukwenderia a quarter 100 by 100 okore ni 100 by 100 100 by 100 tiga tie turakurehera 100 by 100. What was the thinking nikigatumire mwicirie kwenderia andu quarter tondu turonire atiriri Njoroge kuma haha uthie Malindi ri aikorwo ni 50 by 100 ihutitie ramire ni njega tondu niki handu hau ni handu hena ni commercial na ni handu nginya ungiaka ona nyumba cingeikarwo ni arutwo tondu hau mbere ri wa mugunda witu ri hena thukuru no itagwo Weru Technical College iri ro hau 500 meters ona imugunda ni uramira ni wele na arutwo acio ni marenda kundu mangiikara ni marenda kundu mangiria andu aria mararuta wira area uri marabatara handu ona mangiikara tutikumanisha ati andu acio othe meko ati meko mucii kuri andu mathiete kuu kiwira koguo na undu uria ungi Njoroge na andu rimwe ni mahuthagiriria muno njiraga andu barabara eno yuma Malindi guthie Savo barabara eno ni arami yothe na hatira handu hari stopover ati ungethie uge ati haha no tunywe kahua haha no turie kanyama in fact tutire tuona Malindi mundu ukoragwo na nyama choma to tuthia gwakora kamakis kuko kuna business opportunities nyingi muno nikio turagutwara kuria Malindi tugakwira atiriri tugukwendia riu quarter 100 by 100 twakwenderia 250 na ni quarter ino ni quarter eka quarter eka na ni murani karija andu magure handu akugura kaithire agure quarter agure quarter haria kuma Malindi town guthie hau no ndagika 15 we hau mugunda-ini wamenya kuma Malindi andu aria aikari kuria Malindi andu aria maika okay initially kwari kwa Giriama no tha icio ngethie ni cosmopolitan andu othe gutire kabira kundu kugutare na ndirakeni muno ni ya Kenya no kurigana uria tukoretwo tugicanganyikana gutikoretwo ru na ukabira ni rathi weherete koguo andu maraikarania wega na thayu muingi na andu magakorwo mendanite riu kuria Friday ino iroka Njoroge wa Githinji twakorwo tugikuruga kuria Malindi this Friday andu Valentine turuga atiri Valentine ino ri tondu ni mweri wa wendo ri na ithu tumonie wendo na njira ingi tofauti hanini mundu wothe urabuku broti kuria mwena wa Malindi booking turogire no only 35000 na tugukurihira mukawa ukome kuria wathie Friday ukome ku Saturday ukauma ku o Sunday tugucokia Nairobi o Sunday Friday no iroka na kwena andu aingi muno ndirero office makoro makiuria atiriri uguthie atia na beno urona screen ine yaku ri hura na beo ukorwo kigaido kuri office itu ni hingure
andu itume kuria office thimu icio ne maracio hura na mbeo ikore kwe office o make booking todo Friday no turakorwo tugithi kuria mwena wa Malindi to ndakwira turariha kia 100 by 100 turadia 250,000 na hali deposit ni ngiri 35 na ni rakita transport yaku na hali gukoma kila kitu ile tukurugamirira ni itikarengwo kiria-ini ndige ndari ha mugunda ri igakorwo igũkorwo cirio part ya isi 250 iyo ni partial payment ya ngukengure ha ngiri 35 nginya taito haha kila kitu koguo ngiri 35 ni cia gukita transport ya guthi kwera mugunda na kina no cirio part and parcel ya thogora wothe wa mugunda nginya taito good na niyo 250 riu hau niho ngwendaga guthererwo hau niho namba ya thimu mundu gwitwo Samuel niyo 0792 444 222 kana 07 ni uramia na screen-ini yaku 0711 082 081 kana ukorwo gitukora ha ikorwo kuri ori no ukorwo ginyo kiingira WhatsApp no ingira WhatsApp ni ugutumirwo ginya mbica cia kundu kuu location no ukorwo ugitumiro ginya our payment details ukorwo ukiri handu hau haya mundu gwitwo Kevin tandwara riri tandwara sagana tondu sagana ni nyona ndi ukuwi wega muno Sagana torio na migunda no Sagana turenda andu 10 peke yake just 10 kamuta ni ndo nyingi out of mugunda kande go thiethie demand okay Sagana twina broti 10 ona ndurakinya Sagana gwiraga hau no Makutano just 3 kilometers from Makutano town na mugunda uyo witu ri we only 700 meters ndahona yes iyo na daitoka ebu by kiria interchange yes ugaje tari na Sagana urathi iyo hau ukaingirira hau mugunda-ini witu just on umete na mwena wa Sagana ri ne on your left ni tuikoirigire mugunda toka the access roads gateri ni rakona no kega na riu haha by the way ri hena clients already majetie gwaka if we would get the recent photos how hena customer already majetie gwaka thitima na mai serious site no akiona uria guthakarite nona neighbors ndona ginya mai yes koguo na mugunda turedia na 700,000 ukiriha na cash na 750,000 ukiriha pole yes na tondu tugaga mihuko ndaigana ineri deposit ya kundu guku tugaga ni 250,000 waria makubuko muthi no ndigwiciria muno na na kindu mumucokithie fatani nionanie hau hangia gutindika yes fatani tuone interest na commitment tuthie site ya chagure mugunda alafu tuthondeke payment plan na tugu take through our steps yes na baadhi mundu ngera kwigwetira haha riu ni Sagana ha ungitukuga heta gwatia to Sagana ta andu hau no to hetire riadira yes to hete riadira na by the way aria matoi Sagana wega ri kuma Thika it is only 40 minutes from Thika town ukahetoka Keno ukahetoka Kabiti ukahetoka Makutano ugakinya hau itura riu andu ni moi Sagana ti haraihu Sagana barabara ya thondekwo riu Samuel mundu arathi tari mundu arathi ihenya kuri kundu no ngirara no karukaga wiro haha ni kundu kuu ni kungenagia ndu yo ni rujira ni na ngeinoka kaingi ngeraga njira yo tondu kuma Thika ri ona utakiona ata wathie tondu barabara ni thondeke wega actually ona andu rimwe aria mathiete majuga tene aria marokire riu moka makoria guku no Kenya tondu marakora barabara ni thondeke tumenyerete kuria maju nikuo barabara zitosiria kuheanaga mohoro maria moru biu riu nginya mundu erurayo na gataburi wa Kenya ari guthira urathira kuri na maundu mega marekika guku na maundu mega marekika ona riria kwaritoha riu ri mugunda otoguo bona director akorwa agitariria mugunda ucio wi haria hetagwo Rukanga na Rukanga ri ni thiini wa ni Kirinyaga county thiini wa Kirinyaga na no ndagika nini guthi nginya hau Sagana town no kumenya na wakinya atia haria Rukanga wahituka handu hetagwo wahituka ruwi rwa Sagana hario hitukaga bridge area nene muno iria inemirwo ni Ndemethio ukwamba toka rima hau ukinya handu hetagwo Makutano wahituka Makutano he interchange nene muno hau thaka muno handu hathondeketwo wega hagathakara wega muno kuma hau ugutara ona ndungeni na ndagika 5 ni ukuona githii kia mucere kinene muno gitagwo top test hena kayutani ukuona hau kana top price hura kayutani kau on your left first turn on your left igira na barabara kau ukina ndagika 2 ri we mugunda thiini ni ukuona marangi mega muno ma wezo mugunda utemetwo barabara thaka muno ugekirwo gate
na beacon ciothe nĩ ũgũciona na nĩ ũkuona ona arĩa magũrĩte makĩambĩtie gwaka hau Njoroge aikarire meko thitima rĩ hau neighbor turirikanie namba yaku ya thimu na harĩa mũkoragwo office na ũnjĩre atĩrĩrĩ twĩraga ũguo mũndũ ahũra thimũ no mwanjagia atĩ mũtaranaga atĩ na karũgano nginya mũthenya ũrĩa mũkamũnengera taito wahũrĩre namba ĩyo ĩrapia hau screen-inĩ yaku 0792 444 222 kana 07 11 082 081 namba ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩoya kũrĩa mwena wa office na wendo kauge atĩ wendo rĩ na mbeca njiganu ũngĩhota kũigithia nacio wĩrehe ofici-inĩ citũ ũke twaranĩrie gũtirĩ ũndũ ũtaiguithanagĩrio na tondũ andũ ũhoti wa ũndũ kĩiganaine Njoroge wa Gĩthĩnji twĩraga mũigithia atĩrĩrĩ ndũkaneire kĩu kĩnini wĩ nakĩo ona Bible ĩkwĩraga atĩrĩrĩ ũkana kĩu kĩnini wĩ nakĩo kĩu nĩkĩo ngũkũrathimĩra tondũ ũtakĩrĩ na wendo gũtirĩ kinya ũragĩkinyũkia rĩ ũngĩgĩteithĩka atĩa na ngera andũ atĩrĩrĩ Kenya ĩno itũ ndĩrarama Kenya ĩno ĩrathi na mbere na gũkundera no mũthenya ũngĩhanda igũrũ mũkĩmũra ngathĩti mũrauga atĩrĩrĩ Nairobi mwami yendagio broti ya Kahawes 450 na Kahawes mwende ĩka ng'ima ĩka ng'ima ciringi 400 ũmũthĩ rĩ Sagana rĩ na ngori bare turagwĩtĩra magana maigana 600 700 ũmũthĩ tũgeni na mĩaka ĩngĩ 5 rĩ handũ hau ũgathiĩ ũkoria bei ũkaigua bei ũkoria na handũ haha nĩ twetagĩrwo na bei itarĩ soho tũbeca ũngĩahotire kũrĩha o kahora so tũkĩũka kũrĩkĩrĩria kwĩra atĩrĩ hũra namba ĩno ya thimũ 0792 444 222 tukore kũrĩa ofici-inĩ citũ mwena wa Ruiru Gakindo House hau second floor nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtwarithia na harĩa ũkwenda gũteithĩrĩrio rĩ no tũgũgũteithĩrĩria gũkũ nĩkĩo tũkwĩra tarikania mĩgondo ĩyo yanyu ĩtatũ ĩyo tu wanyenderia mũthenya wa ũmũthĩ ũmũthĩ twarĩria ũhoro wa Gorifa ĩrĩa ĩharĩa Kiambu County just after Makongeni Magogoni tũgathiĩ Gorifa ĩyo tuga tũrendia na 600,000 in cash angĩkorwo ũrenda marĩhi makahora kahora tũgakwenderia na 650 na tuga deposit is as low as 250,000 twacoka twaruga mwena ũrĩa wa Malindi tuga mweri ũyũ date 15 that is Friday twina Valentine's offer ĩrĩa twina site visit egakorwo mathaa ma hwainĩ tukauma ha Ruiru mathaa ma hwainĩ tuthie mũgũnda ũrĩa witwa wa Malindi Bahari Gardens phase 4 ĩrĩa iharĩa Salagate bypass ĩyo nayo mũthĩ twaheana na offer tuga twenda quarters to ready in quarters nĩ ũndũ wa value na tuga deposit is as low as 35,000 twakwenderia na 250,000 na icio nĩ part iyo 35 si part ya kila kĩndũ yes 35 part ya facilitation kugo site visit ciothe nĩ free haya tuga mũgũnda ũngĩ ũrĩa witũ wĩ Sagana the Tulivu Gardens phase 4 tuga mũgũnda ũcio tũraneana na 700,000 in cash na 750,000 ukĩrĩha kahora na tuga deposit nĩ twaikũrũkia twarehagia 300,000 no thaa ici nĩ ũndũ wa Valentine's offer tũkameneana na 250,000 na tuga site visit nĩ daily apart from mũgũnda wa Malindi ũrĩa tũrathi Friday site visit ici ingĩ ciothe nĩ daily na ni free of charge ohore thimo namba 0792 444 222 kana tucerere harĩa office citũ Ruiru main stage opposite nyumba ĩtagwo Gakindo House second floor parting shot mũndũ gwĩtwo Sam niĩ no kũririkania aigithia othe Njoroge Gĩthĩnji kũririkania tũrarĩ diaspora that month of December kũrĩa Qatar nĩ ndero nĩ Gĩbico nĩ aranjĩra nĩ rĩrĩa mwamũkĩrirwo kũu nĩ amenyire mũrĩ sawa andũ akũu nĩ makenire mũno yes nĩ marathi na mbere na kũigithia na ithuĩ na tũkamageithia mũno tukamera mathi na mbere makenirio mũno nĩ mũgũnda wa kũrĩa Malindi koguo tukamera gũkũ Malindi tũrathi mũthenya ũyũ wa Friday no ũtũme nginya even your guardian ũrĩa ũngĩkorwo hakuhĩ kũrĩa twakwĩra ũrabatara kũbuku no only 35,000 balance tukũhea mĩeri 6 ũgakorwo ũkĩrĩkĩrĩria koguo this Friday we are heading to Malindi na Valentine offer ĩrĩa twakũhe ya quarter an acre that is 50 by 100 100 by 100 100 by 100 twikwenderia 250,000
Asante. Tutanarekereria Njoroge ri. Nĩngwenda ku second that. Yes. Aigithia itu othe aria ma invested na ithu mwena wa Malindi na Sagana March date 7. Nitugakorwo tukimanegera title deed ciao iria ni kiriko kikiri 7th of March. 7th of March. Mukaheana title ciao. Tukaheana title ciao. Asante. Thank you muno muno gitwa Kevin. Ni ndagwitikira kana happy birthday. Ndikanira gitwitira gasherehe kidogo. Ningumwithira umuthi. Sawa. Thank you muno muno gitwa Sam ni ndu wagu kana ndoro ni andu ngurifa gugeithia muno na ndakirongere go wish happy birthday ni githia anyu. Thank you muno. Asante. Digital Njoroge wa githiji tuma na mundu ogwitwo Kevin Wainaina MD wa kambuni ya Uwezo Lands Limited. Odumo na Samuel Maina uria ni CEO wa kambuni no ya Uwezo Lands Limited umo memerekia murihire ni makuhe na bio ya thimu kugo ni kwararia nao nigetha gituike wa kwigira kindu hau ni tugutiria tabaraitu ya muthenya wa muthi ya Inoro rucini na njira yothe gutamukagira nayo karibu sana thank you muno ndu wa gwitikira gutwaranaga na ithuĩ kahinda gatari coho ni tabarira ya kimuri na hari ni hakama gwaka ngetha na timu yothe Inoro rucini tunane muthenya wa rucio hindi ya tabarira ya Inoro rucini tindia wega.